Yo, there's a boy. Angĩ makĩmĩtaga weekend with vibe nĩ mũgithi wake wa ithaka wa Jane maringithagia o weekend kĩrabu-inĩ o kĩrĩa agĩtĩrwo gwetho ũboco. Andũ makoragwo magĩkenete mũno thutha wa kuona appearance yake wa ithaka wa Jane, tondũ mamenyaga outcome ĩgũgĩkorwo ya magegania, tondũ ndakĩrĩ kũbahatisha ũyũ nake na taranda akĩheirwo o yothe. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rũkĩinĩtwo wega agakĩrwĩka kaba arĩ ta mũgithi, andũ magĩkũngũĩra mũno mũno. Gĩkĩũria kĩnene makoragwo magĩkĩũria ũgoka gwitũ rĩ, amu nĩ agĩkoragwo agĩkwĩrĩte harĩa Facebook-inĩ yake mũthenya mũna angĩgĩkorwo gũkũ nĩ ũgoka.